Riboti ciegie haro cia mĩciĩ ikoretwo ikionania namba nene ya arĩa matũngagio haro ici makiragĩrĩria nĩ gũkorwo matirĩ na gwa kũrĩra. Nikio ofisi ya mbunge wa kaunti ya Meru Karimi Mwangaza kwetukira kigina kia GAF akinyuketie ikinya ria gwaka mũciĩ ũyũ wa kũhe mwĩgitio arĩa marorĩra haro cia mĩciĩ. It has led to hopelessness, stress, injury, HIV infection and isolation. Hata men wanakuanga na gender based violence, lakini tunazungumzia sana wakina mama because 90% of the women reports, those are the ones who report. Mũciĩ ũyũ ũrĩa wakĩtwo gĩcigo-inĩ gĩa tigania ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Meru ũrĩ na kũndũ gwa gũkomwo kwa arũme na gwa atumia, gwa kũhurũkĩrwo na gwa kwamũkĩra motaro ma kũũmĩrĩrio o ũndũ ũmwe na gwa gũthaitĩrwo mabataro mangĩ. Na itasaidia watu wote, wasee, wakina mama, vijana, mtu yoyote ambaye amedhulumiwa kijinsia ama yule akona gender based violence kwa kinyumbani ama amepigwa nje huko, hii center itampatia nafasi ya kuhudumiwa, ya kuweza kurudishwa kwa kuwa kwa community. Kawira Mwangaza augete makiria na kumahe ikaro mũciĩ ũyũ oho uri na indo cia gũteithĩrĩria arĩa morĩra gũkũ na kothi cia kũmahotithia kwĩyũkĩrĩria na kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kenya has developed robust registration and policies that have transformed the socio-economic and political landscape, especially for women, girls, and other vulnerable groups to curb discriminative and marginalization. Tumepeana about for 24 billion kwa kina mama kufanya biashara. Na itaweza pia kufungua njia mpya za wale wadhulumiwa, kama wale wamekata kato, waweze kuwekwa mikono mpya, miguu, na pia kutafutua biashara ya kufanya ndio waweze kuinuka kimaisha. Atogoria aya ni makumithetie wongerereku wa ciĩko cia haro cia mĩciĩ matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa morĩtie arĩa marĩ ihiko-inĩ metĩkĩre kũhorohia ngarari ciao matekũgera na ngero. Na pia vijana wetu wale wanatumia miandarati ama pombe mbaya, tunawaambia hiyo sio njia mzuri. Hiyo ndio ingine inachangia sana kuona vita ya kijinsia imesindi Meru kaunti. Kwa kamati zote za usalama katika kaunti ya Meru, zipeane usalama wa ziada kwa wagombezi wa akina mama wote. Kũringana na riboti iria ihũragwo ciĩgiĩ haro cia mĩciĩ, kaunti ya Meru nĩ ĩmwe ya kũrĩa ciĩko ici ciongererekete mũno. Ngĩribotera Inoro TV, Getũ wa Ngarĩ Maria wa Mũigana.